Kwa makiria ma miaka 30 aikaria matura ma Mairũ-Inya na icigĩrĩra ciayo kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa marohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ matheru ma kũnyua, ũndũ ũrĩa ũrarĩ na mĩnoga mĩingĩ. No rĩu aikaria matirahitha gĩkeno kĩao gĩa kwaũrwo mĩtũngi ng'ong'o, kuona nĩ magirĩkĩte kũigana, na rĩu mahũthĩirio thabarĩ ĩrĩa marathiaga amu marĩtahagĩra maĩ nja ya mĩciĩ yao. Tũkaigua tũkenete tũkera Ngai nĩ thengiũ. Ni tukora Ngai arathime acio maratũrehere. Nĩguo tuone tũgũgĩtwega twa kũnyua. Kũringana na aikaria aya nĩ atĩ aingĩ ao maranyuaga maĩ ma marima marĩa kaingĩ marakoragwo na gĩko, na wangĩ matirarĩ na wĩki ũngĩ o tiga kuoha thabarĩ ya gũthiĩ rũĩ. Rĩu ndĩraigua ngenete nĩ gũtuĩka marĩ o njao na marĩ o nja itũ, tondũ mekũgerera o hau bara-inĩ no mũtaro ngwenja njĩkĩre indo nyingĩrie. Mĩrimũ mĩingĩ ta okorwo nĩ tohoro wa korera na typhoid na kĩrĩa kĩngĩ ĩgathira nĩ ũndũ wa kũgĩa na maĩ matheru, na nĩ nda confirm thaa ici atĩ twĩna treatment works ĩrahota kũheana chlorine as a way of nĩ ũndũ wa hygiene. Kũringana na Gavana Francis Kimemia na Commissioner wa kaunti ĩno Benson Leparmorijo nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene na ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 200. Kũrĩa gwĩkona thĩna kana ũrĩkũ twĩrei twĩna mheshimiwa hana tũkũhota gwĩka maũndũ marĩa na minister tũkũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩkorwo makirehe thĩna. Mara ya mwisho mimi nilikuwa hapa na kamati yangu ya CDICC na siku hiyo mashini ile ogopa sisi ilikataa kuwaka. So nafurahi leo kwamba inafanya kazi na ni shukrani, tunashukuru maofisa wetu ambao walikuwa wanasimamia mradi hiyo kwa kazi nzuri. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma andũ 70,000 kuma wodi-inĩ cia Kirĩita na Lĩcaũ Pondo, na ũguo mũingĩ wa matũra maya nĩ ũhinyĩrĩirio wĩrutĩre kũingĩria mĩberethi ya maĩ kwao mĩciĩ-inĩ. Mũradi ũyũ ũrahe matũra matatũ, ũkahe itũra rĩa Kirĩita, ũkahe itũra rĩa Lĩcaũ Pondo, na ũkahe mwena ũrĩa wa Kĩanda wa Ndaragwa Central. Koguo nĩ mũradi mwega na nĩ ũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ. No ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na andũ angĩ mataiganĩire na ũrĩa ũtambia wa mĩberethi ĩno ũratabanio, makiuga nĩ marũgĩrĩirwo ona gũtuĩka CC wa maĩ augĩte gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha. Ithuĩ magereire thĩ makahĩtũka na mĩberethi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo haha twĩragwo ndĩngĩrengwo nĩgetha ithuĩ twĩkĩrĩrwo maĩ, ona gũtirĩ gatangi tũngĩnyua maĩ ke haha. Oho aikaria gĩcigo gĩkĩ marenda mahũthĩrio thogora wa kũrĩhĩra maĩ maya kuma ciringi 480. Mũradi ũyũ wambirie 2017 na no njuge thĩinĩ wa Kirĩita ward andũ arĩa mambĩtie kũnyua maĩ nĩ andũ makĩria 1,000, na nĩ tũrona by the end of this month gũtirĩ mũndũ agũkorwo akĩria ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa Kirĩita ward. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mairũ-Inya na matũra marĩa mangĩ marigicĩirie maratũraga mohaga thabarĩ ndaya gũka itomba-inĩ rĩrĩ rĩa Kamũkũnga gũka gwetha maĩ, no rĩu thirikari nĩ ĩtambũrũkĩtie guoko kwayo na kũmaũra mĩtũngi. Ngĩribotera Inooro TV kuma haha itomba-inĩ rĩa Kamũkũnga Mairũ-Inya, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi.